Kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ĩhũngĩte mahũri arũgamĩrĩri a kambuni ya maĩ thutha wa riboti ya mũthuthuria wa mathabu ma thirikari gũkorwo ĩkĩonania ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kambuni-inĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo, arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩ mareganĩte na riboti ĩyo makiuga ũguo nĩguo makorire kĩgĩna kĩhũthĩrĩtwo rĩrĩa moereire kuma gwĩ kanjũ ya taũni ya Nyahururu. The water deposit collected prior to the formation of the company and which monies amounting to Kenya shillings 14 million 041231 were never transferred to the company's account continues to raise audit queries. Oho arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte riboti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia rĩtwa rĩa kambuni ĩyo gatagatĩ ka mũingĩ. Arũgamĩrĩri aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩteithĩrĩrie kũrora riboti ĩno ya ũhũthĩri wa kĩgĩna.